Muthenya wothe uri wa mambura ma thiguku ririkoragwa rihinda rĩa mũingĩ gũkũngũĩra hamwe na bamĩrĩ ciao kũrĩa mathiaga kũndũ gũtiganĩte gwa gwĩkeneria. No kũrĩ andũ amwe matakoragwo na ũhoti wa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ, amwe ũtungata wao nĩ ũbataranagia mahinda mothe. Thĩinĩ wa thibitarĩ kwa mũhiano, ũtungata kũrĩ arwaru no nginyagia ũthiĩ na mbere, kuuga atĩ arigitani matikoragwo na ihinda rĩa gũkũngũĩra ta Kenya aingĩ. Kũgacĩrithia ũgitĩri wa Kenya hĩndĩ ya mambura ũkoragwo arĩ wĩra wa maabitha borithi na wandĩki a mohoro ta ceceni ya Kameme TV magĩikara cemba mũthenya o wothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ũrĩ mwĩrore indo nahĩtũkwo nĩ mĩago na marĩa mahanĩkĩte. Kuma gwakwa mũciĩ andũ mauma toro othe. Rĩu niĩ ngĩũkĩra ũrakora mĩrango yothe nĩ mĩhinge, no no nginya ũkorwo ũgĩũka na ũroke tene. Tondũ ona ũmũthĩ ngwĩciria nĩ inyuma wa mbere, nĩ inyuma wa mbere gũka gũkũ nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa ngũkora ũgĩka. Tondũ Mũkenya kana mwĩroreri witũ mũciĩ rĩ nĩ arabatara gũkorwo akĩrorera mohoro maũndũ matinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ta nĩ ndĩna twana tũnini na no nyende gũkorwo natuo mũciĩ, no tigũkorwo wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũhakikisha mũthomi wa ngathĩti rũciũ na kĩndũ. Ũgakĩyuma maũndũ macio mothe nĩgetha ũgĩũke ũharĩrĩrie mohoro nĩgetha mwĩroreri agĩkorwo agĩteithĩka na hihi akorwo akĩona maũndũ ũrĩa magĩkorwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ. Akenya angĩ nao matingĩtiganĩria mawĩra mao kuona atĩ haha nĩho makoragwo makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya, na mũthĩ ta ũyũ wa mũhĩndĩ makaũkũngũĩra mawĩra-inĩ mao. Mathigũkũ-inĩ maya rĩ makageragia kũmĩtangatha mbere nĩguo mũndũ agakoragwo eyawĩa atĩ kwĩna thigũkũ ĩroka, no ti ngabura nginya mũndũ aramenya gũgĩkia atĩ ũmũthĩ nĩ thigũkũ. Ũmũthĩ njokire wĩra-inĩ tondũ niĩ nditegemeaga mũcara wa mũico wa mweri, nĩ kwĩandĩka ndĩandĩkĩte. Na nĩkĩo njokire, nĩ tondũ mabataro makwa no manjetereire na niĩ nĩ niĩ mwĩyetheri. O rĩrĩa amwe matinda magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mũhĩndĩ, amwe matinda mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheana ũtungata wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.